Asante sana Eunice Jerry Arboretagwo Oka. We wait on you. Oh yes. How hawi ogekera ai. Tondu riu uhoro wa Kristo na Mwathani Jesu guka thiini waku has to be very personal. Yes. Yeah. The responsibility ya muingi. Wahota kuga we wait on you. No cio wina nake ndaramubatara na muriganitie nake hau. Ogekera ai. I'm waiting on you. I wait on you. Yes. Some of the music, some of this music, by the way, ne nyimbo nyendete muno. Yes. Taru ne jua lukindo nyare ajikarite handu de wiko gudina ka bluetooth. Ndirwikiraga. Yes. Ngakira ngai riu ne ngwetereire. Oka. Riu oka na ni tondu ne akijirite zeini wakwa ni kwangenda gugikara ri ugekimuma uikaro atia mwene nyumba ungimugiria guikara gwake niki ndungimuma ane kula ngoro-ini tu no tu arenda ro mwene nyumba arenda guikara gwake otari othagathage ngoro yaku ni atha akiona uikaro let me tareke gwire maundu mamwe mangikugegia haha Ngai ndari undu munene katabataraga kuri we. Aca maundu mangi ni ciikiriro cia andu. No Ngai ndari maundu maingi muno abataraga. In fact ona Kristo we mwene akiuma thi no ri. He hindi oririo akiurio horo wa maathani. Akiwa maathani riria rinene ri ni wende Ngai waku na ngoro yaku yothe. Na gicoka akiuga wende mundu ucio ungi utora wikite atia. Wendete no ngoro maathani macio wega macio meri make ri. Makoragwo makuite maria mangi 10. Makoragwo makuite ki? Maria mangi 10 mamakuite wega muno me mothe. Ni ta samari. Uguo niguo akiugire. Mangi wona maundu mangi maingi ukoragwo wi iundu cia guku thi na cia gukuonia na andu angi magoka riu na kindu gitagwo morutani mao maoria megwikuonia urokegwo gugitungata Ngai no Ngai kuma hindi waciarirwo ni akuorire ruoro na ni akuwi na ni akumenyaga onawe we riu ni waguo kuruta wira uria munene wa gwika atia wa kumumenya tondu Ngai aturite eguuriirie mundu uria ukwenda kumumenya Ngai ndangikwirigithia ungituika ati ndurenda gwika atia ndurenda kumumenya no riu ithuĩ ni tugeragira broker azine muno ukienda kumenya Ngai ukienda kumumenya riu ugatuikaniria ndiwe nikigia tumiri andu matue kumenya Ngai tari uhoro wa kugura na kwendaniria tondu riu ni ugikoraga mitorotari-ini ya kugura na kwendaniria ni kuiguaga ni gukorwo na ki na brokers no riu haha Ngai no akwiyuguririe we mwene ungikorwo na bata wa kumumenya no riu thina uria tukoragwo naguo ni ati andu aingi ona ni mendeirio Ngai ingi matekumenya makiragwo ni ki ni Ngai uria wama ugakenderio Ngai ingi riu no na in fact no ngithoma I think it is the book of I think it is let's check Bradi nda kuhingisa kana kuga uria gutari nyendaga gukwira uguo kaingi na kaingi nigetha kungituika uguo ngwiciragia na tiguo kuriri twatigaga na uhoro uriku tugatigana na uhoro ucio tugatigana na uhoro ucio ibuku ritagwo riri Acts of Apostles gikuyu ni ibuku riu ritagwo atumwo niguo ritagwo na riugaga atiriri ne andu riugaga atiriri ni Paulo na kiria mena riugaga atiriri ugithoma kuma 17 ri 17 no uthome uigue muhari wa 22 ikaga atiriri yugaga atiriri nake Paulo akirugama gatagati-ini ga kiama kia Areopago akiuga atiri athuri aya a Athene maundu-ini mothe ri niguona ati matuire marumagia muno maundu ma udini mutuire murumagia muno maundu ma udini no igwa aramera ati maundu-ini mothe muturaga murumagia muno maundu ma udini that is religion ni gukorwo riria ndathiaga ngiroraga indo cianyu iria nyamure cia kuhoywo ni ndakionire kigongona kiandikitwo giki kiamurirwo Ngai iria itoyo atiri kiria muinamagirira mugakihoya mutegukimenya ri nikio ngumuhe uhoro wakio
Ngai ũrĩa wombire thĩ ona indo ciothe iria irĩ kuo akĩrĩ we mwathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ rĩ ndatũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ. Kanitha-inĩ andũ mekwambia kwa nitambia kũhora kanitha ela mũndũ wanyita rũgano rũu rwaku mathomo macio watũthomera mũthuri hau nĩ ũkũrorete ndiuma na ũru ona hau agatiho ngwendega tio ngweaga tohoro wao no ciugo icio nĩ njega tondũ tiwe wandĩka rĩ ĩhĩtithie wathoma ũrĩa kũrĩ rĩ kana nĩũkwenda gwĩthomera thoma nĩ wakĩhota gwĩciria nĩ atũmwo 17 mweri wa 24 ĩraiga Ngai ũrĩa wombire thĩ ona indo ciothe iria irĩ kuo akĩrĩ we mwathani wa igũrũ ona wa gũkũ thĩ rĩ ndatũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ ningĩ ndatungatagĩrwo nĩ moko ma andũ ningĩ ndatungatagĩrwo nĩ moko ma andũ ta atũire agĩte kĩndũ kuona atĩ we nĩwe ũheaga andũ othe muoyo ona hinya wa kũheha ona indo ciothe. No tũthiĩte nake nĩwe watũmire andũ a ndũrĩrĩ ciothe moime thĩinĩ wa mũndũ ũmwe nĩguo matũre kũndũ guothe gũkũ thĩ arĩkia gũtua matukũ mao marĩa mathĩrĩirwo ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũra. Arathime ciugo ciake. Ĩni rĩu we ti ndo kĩrogota mbũri ũgĩtwara akana kĩ atĩ akana ndũĩ nĩ ta Ngai mũhũtu nĩgetha athikĩrie mahoya maku wambe ũmũthĩnjĩre we kirago hau ũgeciragia atĩ Sande nĩguo muonanaga na Ngai ndatũraga kũu ndakoragwo etereire kũu kwĩna kanitha irarĩo ona thiĩ kũu ndĩronire irahĩhio nyama mũcuko ũcio kanyikinyĩra Ngai mahoya manyu. Ningĩ ndatungatagĩrwo nĩ moko ma andũ ta atũire agĩte kĩndũ tondũ Ngai ti mũthĩni kuona atĩ nĩwe ũheaga andũ othe muoyo ona hinya wa kũheha ona indo ciothe. Koguo ndũkwa andũ meciragia raika Ngai athĩnire tondũ atĩ na nĩgetha atĩ ũyũ broke ũyũ ũragũtwara ũragũkinyithĩria mahoya maku kũrĩ we no nginya wambe ũrehe kanyamũ nĩgetha ambe akenea Ngai arĩ akũrathime mũhũnu tondũ angĩkũrathime mũhũtu irathimo cia ahota kwaga gũkinyanĩria ciothe kanda ngĩigua mũndũ mũhũtu ndaheagwo ũhoro na ndarĩ mũndũ atangĩta nyina ũguo no nginya wambe ũthiĩ wendie kagũnda karĩa gaku ũrendie wambe oe gĩcunjĩ kĩho thiĩ ũtware kũu. Koguo andũ mahiagwo nginya nĩ ta ũrĩa ndĩronire marathi kũ ici makĩmirio maramirio na kamũtĩ ndũmara andũ matamire irio kũu makenda gũthũka mũtwe makĩragwo Ngai kũu nĩ kuarĩ. Bibilia yuga atĩa ndatũraga hekarũ-inĩ ciakĩtwo na moko ma andũ arabu kũu ti kuo atũraga. You know the problem is the teachings. The problem is the teachings. Atĩ andũ aingĩ makiuma kanitha matiumaga na Ngai tondũ meciragia mamũtiga kĩ kanitha-inĩ na magĩthiĩ kanitha-rĩ matithiaga nake tondũ meciragia megũthiĩ kũmũkora kĩ kũu kanitha-inĩ. Ũguo nĩguo no aramera atĩ Paulo aramera atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndokire gũkũ-rĩ nĩ ndonire ona inyuĩ nĩ mũkumĩtie ũndini na nĩ ndacokirie atĩrĩ ngĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa matĩri manyu thĩinĩ wa magongona manyu nĩ harĩ kĩmwe mwandĩkĩte kĩa Ngai ĩrĩa ĩtoĩkaine no ũcio nĩwe ngũka kũmũhe ũhoro wake na ndauga atĩ na Biblia ikauga atĩrĩ Paulo agĩthiĩ na mbere na kũmatarĩria akĩmera Ngai ũcio twaragia ũhoro wake ndangĩtũra hekarũ ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Koguo na mwarĩkia gwaka kanitha ti agũtinda atĩ ũkĩnegena atĩ mũtungatĩri wanyu atĩ we nĩ wateithirie mũno gwaka kanitha ũcio atĩ ndagũtungatagĩra ngandekaga ngatĩa kũu tikuo Ngai aikaraga. Aca tiga kũmakio nĩ ũhoro ũcio nĩ tiga gũgwĩkĩra wasiwasi tiga onawe kũruma mũchungaji atĩ ũkiugaga nĩ wateithirie gwaka nyũmba ĩyo ngawarutirie anga mbeca cigana agaciathire na ũramwĩtĩte oke kũrathimĩra mũrwaru ndanoka thiĩ nawe wĩrathimĩre mũrwaru ũcio
ucio tondu Ngai ndaturaga hekaro-ini ciakitwo na moko ona akiuma kanitha ucio ndokaga na Ngai aca tondu Ngai ndaima kanitha ati tondu mucungaji nĩ ima tiwe ũngĩthiĩ ũtonye kũu ati ndũkũmũkora ũgwĩciria Ngai nĩathire nake wanyita Ngai ndatũraga nyũmba-inĩ na hekaru icio ciakĩtwo nĩ moko ma andũ na Ngai ndarĩ kĩndũ angĩaga na ndatungatagĩrwo na moko ma andũ arĩa ombire. Those are the teachings. Na niwe mũmbi kuona atĩ nĩ ombire mũndũ o wa mbere na we agacokaga kũrathima na muoyo na agacokaga kũrathima na kũheha na indo ciothe ũguo nĩguo kũrerwo. Na nĩgenagio mũno nĩ mũtungatĩri ũrĩa wĩtagwo ũrĩa Pastor Paul Kuria. He hĩndĩ eririe andũ atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa waruta kanitha-inĩ rĩ ona ũngĩtinda ũthiũrũrũkĩirie hau atĩ wone Ngai akĩrĩa kamona gĩũka kũiyĩra ndagĩ kĩndũ agĩraga nĩ niĩ ndĩaga kigire giothe mwaruta rĩu kĩrĩa mwaruta ũmũthĩ gĩothe nĩ niĩ ngũikia mũhuko. Rĩu the problem nĩ atĩrĩ no igua ũrĩa Biblia ĩrauga no nĩ harĩ ũrutani ũngĩ warehirwo na ngũtũra ngũririkanagia hau the book of Galatians nĩ harĩ ũrutani ũngĩ warehirwo ũhana o ũhoro ũrĩa mwega no ti ũhoro ũrĩa mwega wa ma wanyita. Rĩu tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ kĩu waruta rĩ nĩ Ngai weka atĩa warutĩra ũgakĩrutanĩria nake mũtungatĩri ũyũ wanyu agakĩoya ageka ũrĩa gwĩka nakĩo agagĩikara wega na ũgacoka ũgakiroka uga atĩ ũkĩnengerire Ngai gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gĩothe ndarĩ areka kaũndũ. You know the problem is even the coercion that goes in churches na to coercion by the way nĩ ta nginya intimidation. You are being intimidated. Ndonire mũchungaji ũngĩ gũkũ online akiuga atĩ ndũngĩgũra ngari ya milioni 4 ũcoke ũmũrehere ngiri 20 atĩ nĩcio gĩcunjĩ atĩ ũrehe ngiri 20 atĩ nĩ yakũrathima arathime ngari ĩyo ya milioni 4 ngari ĩyo ya milioni 4 arenda ngari tayo arenda njaga gũkĩrehe tondũ ũragũtungata mathi yaku nao is justified icon yo andũ angĩ arĩa kĩboya we weka ũguo ũtirĩ mũndũ na ũtirĩ andũ mũndũ anjĩre Ngai ndakahingũre matugo tiga kũhenio aca ndangiuga gatagatĩ ka matu ndekĩrĩte ngindũri wĩcirie akwete meciria ti ngindũri ciau na ũtunywo nĩ tũiroke tondũ na kĩu kiuma kĩhunjio kĩa ũmũthĩ nĩ kwĩrehe kĩerehe kĩu nĩ kĩega kĩu nĩ kĩega kĩa ndathima Kũinũka ndĩ mũrathime kũinũka wĩ mũkenu na rĩu tondũ nĩwakiuga ndatũraga hekoro-inĩ iria ciakĩrwo na moko ma andũ rĩ ona ndamũkĩra kiugo kĩndathime ithe ti hega atĩrĩrĩ Ngai ũkĩrĩ nake kĩrĩa wĩkaga we akĩrĩ wĩingataga roho wa Ngai nĩgetha agatiga gũgũtungata roho wa Ngai by the way kuma o hĩndĩ ya harĩa Jesũ ikũrũkĩire atũmwo na andũ othe makĩambia kwaria na thiomi itiganĩte atuĩkire agaĩirwo ciana ciothe ithuĩ nĩ gũikara tũikaraga ũrĩa gũtarĩ na roho mũtheru nĩ thamiri yaku ĩikaragwo ĩgĩkwaragĩria we nĩwe wĩkaga atĩa we nĩwe ũmĩingataga ũraga njĩra we nĩwe ũikaraga ũkĩũraga njĩra nginya ĩngĩkwĩra weterere ndũthikagĩrĩria ĩngĩkwĩra ihinda nĩ rĩrĩ ndũthikagĩrĩria tondũ nĩ wamĩteire nawe rĩu ũgũtũra ũtĩkagĩrwo kĩ advantage ũrĩendagĩrio Ngai ũcio nĩ mũndũ ũrĩkora ũtambĩte nĩ mũhũtu ũtambĩte kũrehe kanyamũ ingĩ mũneanĩra arĩe ndangĩgũthikĩrĩria tondũ ĩrĩ ũru mũno kũrega kũhoera mũndũ atĩ tondũ oka moko matheru na mbia ũrenda iguĩte mũtungatĩri ũngĩ akiuga ũguo ndũngĩrehe ciringi 500 na nĩ ũrenda ahoere nginya cũcũ wanyu Kenya rĩ bũrũri wa maajabu na andũ acio ũkoraga arĩ ona andũ kũu na ndũĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gwĩkaga andũ acio moka makamba kwenderia acirika acio ũguoya no mũndũ akwĩrĩte ndũngĩmũtwarĩra ciringi 500 nĩmo uma namo rĩ atĩ na nĩ ũrenda mabata ndũĩ nĩgetha mũthenya ũngĩ na gũset presidents ya nginya arĩa angĩ magũcoka moke tũinũke tũrĩkie ũrĩa tũrehire macio tumwe gũtũrehete na ningĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ we ndũngĩhota kũhonokia thĩ ĩno aca ona kwanyu kwenyewe mbarĩ ĩyo yanyu kũrĩ andũ makahĩa
itiga nja ya kwanyu bari yo ya kurio makahe na maiguite oro ria mwe ti ati maiguite tondu we ndwahotire kumakinyira na njira ria ke yagireire asante sana.